Thikwa imwe tu thutha wa kamiti ya bunge ĩgiĩ maria maturigicĩirie kuhithuria ati mugunda wa Kibarani ni wigwatiirwo ni andu kiumbe, riu thirikari ya kaunti ya Mombasa ĩrũmĩte kinie kiuga ati no kinyagia ĩiyũkie mugunda ucio ringi. Already there were people coming up with the title deeds to claim ownership. Some had even the audacity of wanting to put perimeter walls. Like immediately, when they saw garbage being moved, the next thing we knew was that some people were saying, this is our land, and therefore we have the right to put perimeter wall. Ni itua rĩkĩrĩtwo hinya ni President Uhuru Kenyatta, uria kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, athĩte kamiconi ya mugunda bururi-ini NLC kuyiukia title ya mugunda ucio kuma kũrĩ andu arĩa mawigwatĩire na kũmineana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Mombasa. Shamba ya Kibarani ni shamba ya umma, and it will remain so. Kama wewe una title deed, fanya mpango irudishe the closest government office, hata kama kwa chief. We will bring the Ministry of Lands here. We will bring the National Lands Commission here to work for the interests of the public. Mugunda uyu wa eka 80 uratuika wigwatiirwo ni kambuni igiri na ni mugunda uria minister wa ugendi na Jibalala arauga wigwatiirwo mbere ya tuikite mia. Ni gukoretwo na muhuhu ati hindi ya wathani wake tamia nirio mugunda uyu wahĩmbĩririo ni andu kiumbe. It was not grabbed in the last 20 years, even before I came in as a mayor. It was grabbed before I came in as a mayor. There was an era of land grabbing and accumulation of wealth illegally. So that grabbing has been done long time ago. Wona mugunda uyu wayũkio ni thirikari, kiara gĩkĩ gĩa Kibarani kiratuĩka gĩkweherio haha kiri na handu-inĩ hakio hathondekwo handũ ha mũingĩ ha kũhurũka. Nĩ itua rĩhũrĩtwo mũhũri ni President Kenyatta akiuga ati ikinyũkia rĩu nĩ rĩgwĩkĩra Mombasa riri mwerũ ta gĩcukĩro kĩa agendi. The next is, where should this waste go? So we are working with the governor's team to look at Mwakirunge. It has its own issues. We are discussing with that. But in the meantime, as an intermediate solution, the issue of the quarries, negotiating with Bamburi for their private quarries, and also 2 other public quarries. Kamite ya bunge ya maria maturigicĩirie muthi wa ira irarutire mendekithia ma ati mĩako yothe iria irathiĩ na mbere ngiririba-inĩ cia iria ĩtuĩke ya kũrũgamio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.